Tondũ mũndũ nĩ aikaraga akĩriganagĩrwo, rĩmwe ũgakorwo we nĩwe ũraheana mwĩhoko, rĩrĩ rĩngĩ we nĩwe ũraheo, tondũ ũguo nĩ mũtũrĩre ũguo ũkoragwo ũhana wĩ mĩambato na mĩikũrũkĩrĩro, na nĩ ũrĩ kĩambĩrĩria kĩaguo na ũgakorwo nginya nĩ ũkoragwo na kĩrĩkĩrĩro kĩaguo. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo na ndereti ĩrarongoria topic ĩtagwo kĩrĩkĩrĩro, nĩgetha tũrore, I mean, tũgũkorwo tũgĩthiĩ ha ona ona kwambĩrĩria kwa ũndũ it's not important ta kũrĩkĩrĩria koguo. Ndirĩ wika, ndĩna ndungata ya Ngai Pastor Paul Kagunya kuma kũrĩa mwena wa Priesthood, kũrĩa mwena wa Ting'ang'a, nĩwe twĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha twaranĩrie, twerũhĩrio hinya, tũgĩe na hinya wa gũkinyũkia, wa gũthiĩ na mbere, tondũ ũguo nĩguo mũtũrĩre ũkoragwo ũhana, nĩ wa season itiganĩte, kĩmera itiganĩte. Ta rĩu kĩmera gĩkĩ ndiramenya ũrĩa kĩrenda gũtwara na ithuĩ. Mũthĩ ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, Pastor, Mwathani nĩ augĩte ndagatũraga na mbura. Tiguo? Nĩ ma. Nĩ atwĩrĩte. Ĩ, na maĩ. No ĩno heho nĩ ĩhana ta ĩgũtũkua. Nĩ ĩgũthiĩ na ithuĩ ĩno. Ĩneneire mũno kaĩ Nĩ nditũ. ĩneneire mũno. Homba rĩu tũraria rĩu Twaria ta thũngũ. Tũraria na mandiũrũ nĩ ũrĩa, you know. Nĩ homa. But we thank God. True. Imera ciothe nĩ ciake. Nĩguo nĩguo. Nĩguo. Ũhana atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Niĩ ndĩ mwega mũno. Nĩguo. Na ndirĩ na ũru. Nĩguo. Jesu nĩ amenyereire. Mwaka waku ũkoretwo ũhana atĩa? Rĩu twĩ August. Mwaka nĩ mwega. Yeah, o waku nĩ wagĩrĩte biũ. Tondũ hĩndĩ ciothe rĩ, don't go na sight. Tũthiaga na gwĩtĩkia. No tũrore maũndũ na maitho ma mwĩrĩ. Very true. Tũkore nĩ maritũhire. Nĩ ma. No twĩtĩkie roho-inĩ. Tũkauga no mega. Nĩguo. Tondũ tũngiuga ti mega rĩ, tũgũkorwo tũkiuna watho wa kĩrĩkanĩro. Nĩguo. Wa kwaga gwĩtĩkia. Nĩguo. So nĩ gwakoretwo gwĩ kwega, tũikũrũka twaikũrũka, twambata tũkambata. Nĩguo. No ũtugi wa Ngai Nĩguo. watũigana. Nĩguo. Tondũ tingĩaga gũkorwo na ũtugi, tondũ Ndakwĩra. imera ciothe cirĩ kuo. Maandĩko ma ibuku rĩa Danieli 2, nĩwe ũcenjagia mahinda na imera. Na nĩwe weheragia ũthamaki ũmwe, aiga ũthamaki ũngĩ wa kwĩyendera. Koguo ũthamaki ũrĩa Ngai witũ angĩigĩrĩra, no nginya tũ submit. Ti ta wa thirikari, ti tũkũ demonstrate. Wa Ngai ndũrĩ demonstrate-agĩrwo. Ndũrĩ wa ndũrĩ Gen Z, ndũrĩ wa kuga tutasalimia Yesu, tutasalimia Mungu. Tũtingĩregana. Nĩguo. Twĩtĩkĩre bora hĩndĩ ciothe atũrehera kĩmera. Atũhe ũtugi wa kĩmera kĩu, nĩ atũhe ũhoro wa kĩmera kĩu, nĩ atũhe neema ya gũthiĩ nayo. Tondũ nĩ ũtugi ũtũmaga tũhote gũthiĩ. Tũndũraibagwo nĩ ũtugi. Rĩu koguo mũndũ wothe ũrona kĩmera gĩ kĩritũ na gĩ kĩũmũ, kwĩna ũtugi wa kĩmera kĩu. Gĩacenjia gĩũkĩra riũa, ningĩ atũthondeke ũndũ ũngĩ. Tũ adjust ke hau. So it has been good. Tũretĩkia Kristo. Nĩguo. Amba mageithie. Thengiũ mũno rũcinĩ. Nĩguo. Ndamũgeithia eroreri a Kameme TV, njĩtagwo Pastor Paul wa Kagunya, kuma kũrĩa Priesthood Fellowship Church, Ting'ang'a. Kanitha ũrĩa wĩ rungu rwa ndungata ya Ngai, Reverend Mwangi Zakayo, wa kanitha wa Kamũtĩ-inĩ Priesthood. Na ndoka ndĩ mũhonoku Jesu arĩ mwathani, na arĩ mũrĩithi wa muoyo wakwa, na arĩ mũngitĩri na mũmenyereri. Ndoka tũrung'e cia mwathani, tondũ ũhoro wa Ngai nĩ wa bata mũno, na nĩ irio cia ngoro citũ. Maandĩko moigaga ambagĩrĩria, aragia ũhoro wa kĩrĩkĩrĩro arĩ kĩambĩrĩria, na nĩkĩo twoka kwaria ũhoro wa kĩrĩkĩrĩro. No wambĩrĩrie wega, no ũthiĩ wega, no kũrĩkia kwĩ bata mũno gũkĩra gũkĩra kĩambĩrĩria, na nĩkĩo aragia ũhoro wa kĩrĩkĩrĩro arĩ kĩambĩrĩria. Nĩ oĩ ũrĩa tũkarĩkia gũkĩra harĩa tũrĩ. No twambĩrĩrie na ka decimal point, na no tũthiĩ na mang'ang'ano maingĩ mũno, no kĩrĩkĩrĩro kĩa ũhoro gĩtiratarwo challenges, gĩkoneka thũmbĩ nemie. Rĩũmba rĩkĩũmbwo rĩ tĩri rĩkĩenjwo, korwo wĩ tĩri ũkĩenjwo, wambambata ũgathondekwo, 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 no nduka-inĩ gũtitwaragwo tĩri. Twaragwo nyũngũ. Twaragwo nyũngũ ĩna mahũa. Mũndũ hĩndĩ ciothe agĩciarwo ndaciaragwo akĩoneka. No hĩndĩ ĩrĩa akaneneha ta ithuĩ twĩ haha, aciari aitũ no mauge atĩ nĩma ũyũ nĩ mũriũ wakwa, ũyũ nĩ mwarĩ wakwa. No kwĩ hĩndĩ tũtangĩrirwo nĩ mwarĩ kana nĩ mũriũ, tũtiamenyekaga twĩ nda cia aciari aitũ. Nĩkĩo Jeremia erirwo ndakũĩ ũtarĩ waciarĩka nda-inĩ ya mamu Mamu wanyu. wanyu. Koguo arĩmenyekete nĩ mũnabii arĩ o nda, atanombĩka actually nda ya nyina, nĩ amenyekete nĩ mũnabii. Tondũ mwathani ndaragia ũhoro wa hau tũrĩ, aragia ũhoro wa harĩa Aragia wa tũgathiĩ. harĩa tũrathiĩ. Na nĩ gũkĩrĩ matĩna maingĩ mũno makorwo tũgathiĩ gũkĩra harĩa tũrĩ. Ũngĩkua harĩa ũrĩ na harĩa ũrambĩrĩria, ndũgakinya kũrĩa ũthiaga. Nĩguo tũka kwaria ũhoro wa kĩrĩkĩrĩro. Na twarie ũhoro wa kũgitĩra kĩrĩkĩrĩro. Tondũ kĩrĩkĩrĩro nĩ kĩgitagĩrwo. Nĩ gĩa bata. Makĩria. Andũ arĩa aingĩ wonaga o mũndũ okĩra rũcinĩ thaa ũcio tũkĩrire tene. Tuoka tene na gũtarĩ kũratherũrũka mũno tũtikahũrwo nĩ jamu. Tondũ kĩrĩkĩrĩro kĩa ũmũthĩ destiny yuma haha. Nyumire gwakwa Kiambu njũke na ndoka tene ndoka o na waipa nĩ ũndũ wa kaime na na kamanyunyu getha nginye haha tondũ ndigũkĩraga thiĩ Rwaka, ndigũkĩraga thiĩ Gatũndũ, ndigũkĩraga thiĩ Isaberi, ndigũkĩraga thiĩ Mũrorongo gũkaga Kameme. Koguo haha ndĩ o thaa ici rĩ, harĩ terminal nĩ harĩa nyumire. Ũrĩa nyumire, kĩrĩa ndumire nakĩo barabara na gũkũ njĩra-inĩ rĩ, gĩtingĩngiririe gũka. No ingĩambugire nganja mũnene mũno nginya haha. Kĩrĩkĩrĩro kĩ bata mũno, na nĩkĩo andũ aingĩ mũno matũraga thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Matirĩ kĩoneki, matirĩ kũndũ marathiĩ, tondũ nĩ maremire gwĩtĩkĩra kũgitĩra kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ. He maandĩko tũgũthoma ndiũĩ kana tũgũkĩambĩrĩria hau. Ĩĩ no no nyende twambĩrĩrie. Getha twambĩrĩrie hau. Ibuku rĩa Thesalonike wa mbere 5 mũhari wa 24. Yes. Okay. Thessalonians. Wa Thessalonians, mbere. wa mbere, Oi, ithano. ithano. Rĩngũthiĩte kwĩ wa kerĩ. Wa mbere ithano. Wa mbere ithano. Mũhari wa 24. Wa 24 ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ ũcio ũmwĩtaga nĩ wa kwĩhokwo na nĩ akahingia ciĩranĩro ciake. Ũcio mwĩtaga nĩ wa kwĩhokwo na nĩ akahingia. Ciĩranĩro Koguo ciake. Ti nĩ ahingĩtie. Nĩ oh, Nĩ akahingia. So kũrario nĩ gũka. Ũhoro ũgoka. It's coming. Na kĩrĩa gĩtũmaga Paũlũ andĩke maandĩko tondũ Paũlũ andĩkĩte rĩ, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, aragia atĩ nĩ ariganĩirwo marĩa ahĩtũkĩire, ang'ang'anaga mũno kũrora kĩrĩa Ngai amũigĩire. Koguo gũkũ mbere nĩkuo tũrathiĩ, nĩkuo kwĩna indo, mbere nĩkuo kwĩna wega, nĩkuo kwĩna bũthi, nĩkuo kwĩna wariĩ, mbere nĩkuo kwĩna ũthaka. Thaa ici no gũkorwo gũtirĩ kwega, no mbere nĩkuo gwĩ kwega. Nĩkĩo maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, ũcio mwĩtaga, ũcio wamũrire kagunya, ũcio wagwĩtire hau ũrĩ, ũcio wakũneire kĩhiko kĩu, ũcio wakũneire biacara ĩyo, Ũcio nĩ wakũheire mwana agoka, ũcio. ũcio wakũheire mwana ũcio ũrakũgia thaa ici, nĩ agoka kũhingia ciĩranĩro. Ũguo nĩ kuga kwĩna cioneki, kwĩna mĩgambo yarĩtio nĩ ĩkahinga, kwĩna ũhoro warĩtio nĩ ũgakinyanĩra. Rĩu naguo ũcio ndũkahingio nĩ aciari itũ, ndũkahingio nĩ arĩa twĩ nao, ndũkahingio nĩ arĩa tũriganĩtie nao. Ũcio mwĩtaga Kristo, ũcio twĩtaga, ũcio watũheire calling, ũcio watũheire biacara, ũcio watũheire bũrũri ũyũ wa Kenya, nĩ agoka kũhingia. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩrĩkĩrĩro Paulo aria ũhoro wakĩo akĩra Thesalonike, mũtikae kũmaka. Hau rũgongo Pastor Ndithiruga atĩrĩrĩ, tũhoyagĩrei maita maingĩ, tondũ Paulo apasuaga destiny, akinyagĩra kũrĩa marathiĩ, ndarĩ na bata na kũrĩa maimĩte, tondũ past ũngĩrora thutha hĩndĩ ciothe rĩ, nĩ ũkũigua ruo, tondũ thutha itũ ti kwega. Na nĩ ũkũgĩa na nganja nyingĩ. Namba tu ũngĩrora harĩa ũrĩ nĩ ũkũmaka na ũrigwo kana nĩ ũkamake. Yeah, ona na ndaririkana na ngwĩciria tũkĩaria kaingĩ ũguo iga maũndũ mega me mbere, no kaingĩ nĩ ũndũ wa marĩa tũgereire kana hihi marĩa tũragerera, no tũthime marĩa megũka with our experiences. Tokorwo he mũndũ ũrenda, Ngai, niĩ Ngai no ndĩrenda kĩndũ kĩngĩ, ndĩrenda o mwana ũmwe tu, na we ũrenda arenda kũhingĩrie. Koguo marĩa tũragera hihi nĩ matũgiragia kuona kĩrĩkĩrĩro gĩkĩ kĩega. Marĩa tũgeragĩra rĩ, matingĩgiria no no matũhingĩrĩrie. Oh, yeah. Mau nĩ maũndũ merĩ, matingĩgiria no no matũhingĩrĩrie. Thĩna wa mũndũ ũrathiĩ kũndũ nĩ gwĩka gĩtagwo compromise. Thĩna wa mũndũ ũrathiĩ kĩrĩkĩrĩro nĩ kũiguithania na harĩa arĩ. He mũndũ thaa ici ũtarĩ ciringi ona ĩmwe, no Ngai, Ngai maandĩko mauga atĩ nĩ akahingia ciĩranĩro rĩ, ciĩranĩro cia Ngai harĩ we rĩ, tondũ nĩ ye na amina rĩ, ciĩranĩro cia Ngai nake nĩ atĩ nĩ agatuĩka millionaire. No thaa ici twaria nake Ndarĩ ona thumu. e kameme-inĩ, ndarĩ teni, ona fuliza, ena kwa jahazi, Ena mshwari. Ena indo ciothe, ona rĩu no atahwo nginya nĩ thimũ, ona thimũ nĩ ya gũkomba nĩ horie. Ĩĩ, okorwo yahora tũkĩaria. Nĩ ya gũkomba. Nĩ ĩrĩa ya gũkomba ya kũrĩhagwo mũthenya, no kĩrĩkĩrĩro gĩake rĩ, ciana ciake na Ngai rĩ, nĩ agatuĩka millionaire na billionaire. Nĩkĩo ũmũthĩ nĩ Thursday, kwĩ andũ mekĩraga TBT kũrĩa marĩ marĩa hĩnju. Oh yeah. Marĩa cũnini. Ĩĩ, Na nĩ wega. Nĩgetha tũkonaga riri wa Ngai. Nyonie hĩndĩ ĩmwe Bishop Ben ekĩrĩte gabica keho, ũkona orĩtwo nĩ hinya mũno. Ũkona kana ikara rĩu wĩnarĩo ũmũthĩ ũyũ rĩ, kana nĩ warĩ narĩo, no hĩndĩ ĩyo warĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, ndoĩ kana rĩngĩ thĩinĩ wa hatĩka-inĩ ya thabarĩ rĩ, nĩ aiguaga nĩ he kũndũ agathiĩ, no yarĩ mbara thĩinĩ wake, yarĩ mbara, he ũndũ woka wamũhinga, he ũndũ woka wamũhĩngĩca. Koguo iria tũkoraga ndeto cia ũmũthĩ, maũndũ marĩa tũkoraga ũmũthĩ rĩ, no matũhingĩrĩrie no matingĩtũgiria. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ũremwo nĩ gũthiĩ rĩ, nĩ kuona maũndũ marĩa enamo ũmũthĩ ta mangĩmũgiria, ka mangĩtũma aremwo nĩ gũgathiĩ. Na ndeka kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV ũmũthĩ, na ũrathikĩrĩria thĩinĩ wa mĩtambo itũ yothe ya online, atĩ ũrĩa wothe ũgeragĩra ũmũthĩ, kĩrĩa gĩothe ũragerera ruo rwa ũmũthĩ, gĩtikagiria ũgathiĩ, no nĩ kĩhingo gĩa gũkũhingĩrĩria. Rĩu nĩ maũndũ merĩ, he kũgirio na he kũhingĩrĩrio. Those are two different things. Kũgirio nĩ completely ndũngĩ. Kũgirio andũ No ngũhĩrĩria. Wahingĩrĩrio nĩ wamba nĩ ta wekirwo break kidogo. Ya, nĩ ta kuo State House mũrango-inĩ, ndũngĩingĩra ona ũngĩtinda ũkĩrĩra hau ũtarĩ na appointment. No ũkorwo wakinya, toguo ndakinya haha ngĩti-inĩ ya kwanyu, ndorio wathiĩ kũ. Koguo hau ndikũhingĩrĩirio ndigoke. Ngwenda Wambe. gũkũ confirm atĩrĩrĩ, wathiĩ kũ. Getha mũriũ kana mwĩna mũgeni tani. Yes. Kweguo ndĩkuo rĩ, mwĩna mũgeni tani ngaingĩra kũu nĩ kũhingĩrĩrio ndagĩka cigana ũna. He andũ matũraga thĩinĩ wa kũhingĩrĩrio magĩtua nĩ magiririo, rĩu me mũrango-inĩ, na nĩho ndoka kũmaruta ũmũthĩ. Joseph rĩ, mandĩko mangĩ rĩ, ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 39 rĩ, Joseph ageretie kũhingĩrĩrio na kũgirio gũthiĩ nĩ ũndũ wa ariũ a nyina makĩmwendia. Nĩona kĩoneki, nĩona kĩroto, itĩa ciake cia ngano ciambata gũkĩra cia ihĩĩ ciao. Baba wao Jakubu aigua atĩrĩrĩ, ona niĩ ndĩ ũyũ mwana wakwa nĩ thireti. Aigua ruo, ona aigua nĩ amũ reject. Nĩ aigua nĩ ate mwana. Ihĩĩ ciao rĩ, ciamua imwendie. Ona ciauga ciatwara nguo ya white na thakame, marogete kĩndũ, mwana waku nĩ akuire. Nĩakua. Mũndũ wa Ngai athiĩ, no thĩinĩ wake, tondũ kwenda gũkwĩra kĩra hau ngwĩre ũũ. Destiny kana kĩrĩkĩrĩro gĩtionagwo na maitho, gĩkoragwo thĩinĩ wa mũndũ. You feel it. Oh, wow. Ũiguaga kĩũndũ na we nĩ ũramenya you are destined for great things. Nĩ ũrona haha he mũrango wa cuma, ona ndũngĩhetũka physically, ona ũngĩrĩ kũhũrwo na cuma ndũngĩtuĩka, no thĩinĩ waku nĩ ũigua atĩrĩrĩ, ndikwehera haha, nĩ ndĩrathiĩ. No ndĩrenda kũgeria. Those are the people. Atĩ he kũndũ rũthiaga, ũyũ nĩ mũrango, ĩĩ nĩ wakĩtwo na nginya ndũngĩhetũkĩka, ndingĩhingũra na moko, no ndikuma haha. No andũ arĩa angĩ othe around you matingĩtaũkwo ona matirĩ na kĩro, matirĩ hau. Destiny is not visible. It is felt. Mũndũ ũiguaga. Rĩngĩ tugaga atĩ mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndaiguaga nĩ ngũkua ngoro, ngaigua aca, let me continue. Joseph rĩ, endetio rĩ, atindĩkĩtwo rĩ, athiĩte kũnyitwo kĩa hinya nĩ mũtumia wa mũthamaki rĩ, no aiguaga ca, kairĩtu, mũtumia ũyũ nĩ mwega ta mũtumia wa mũthamaki, na no ndĩtĩe kwĩgana atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrarũndire mũtumia wa mũthamaki. No rĩu rĩ, arĩ kũmiga mũhari wa kenda atĩrĩ wa Kĩambĩrĩria 39, ingĩka ũũ atĩa njĩhie Ngai wakwa? Joseph ndaragia ũhoro wa kwĩhia Ngai tondũ Ngai ndarĩ hau. Aragia ũhoro wa kwĩhia kĩore kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa enakĩo na Ngai. So Joseph nĩ abiiraga ndĩ kũndũ ngathiĩ. Ingĩhia na mũtumia ũyũ ndigathiĩ. Nĩ gũtampa ndeka ũũ nĩ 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 ngũ-defile, nĩ yeah. nĩ ngwĩhia thabarĩ yakwa Nĩngũthahia thabarĩ na nĩ yakwa. ngũtenderia njanĩ. Koguo nĩ ngũnyororoka ngwe, ingĩgokĩra rĩngĩ nĩ ngũikara Nĩnguoya mũno. ihinda. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ wone mũndũ wa Ngai makĩremwo nĩ gũthiĩ mbere, kĩoneki kĩao mena kĩo, mena njata njariĩ na ngĩmu mũno, no thĩna no ũndũ ũmwe, gatagatĩ ga thabarĩ makĩona atĩrĩrĩ, mũrango ũyũ ndingĩkĩra, na handũ ha njikare haha nguĩre ho rĩ, ndetĩkĩra kũ compromise haha. Andũ aingĩ tũrarĩria ũmũthĩ, they compromised. He mũhiki wokire ĩno onwa njani, ũtungatĩte mũno na kĩo kanitha hĩndĩ kenda kenda 50, akũrĩte mũno, nĩ ũraigua biũ he mũgambo ũrakwĩra atĩrĩrĩ, gũkinya magana mau. Merĩ. Ĩkakeca, ĩgakurusĩndi, hagoka kamama hau kena indo, gakũnyitia, watua nĩ kĩoneki gakũrehera, gakũrũnda hĩndĩ ĩmwe mũthiĩte kũgũra ngari. Kĩhoro ti kĩa Ngai. Kĩoneki. Kĩa ũrĩa mũũru. Ũkoherwo hau, ndũgathiĩ. Wow. Ũgakinyio hau, ũkageria gũkĩra rĩa kerĩ, tondũ mũndũ e thĩ, e kĩndũ kĩmwe kĩgĩa, maũndũ merĩ magĩa thĩinĩ wake. Mũndũ agwa thĩ, atuĩkaga guilty. Number 2, atuĩkaga bitter. Na watuĩka bitter, ndũhotaga kũ move. Hebrews chapter 12 yugaga atĩrĩrĩ, geragiai mũno kũgĩa na thayũ na andũ othe, mũkĩgeragie mũno mũtikenyihio nĩ wega wa Ngai, mũtikage gũthaha, tondũ mũrimũ rũrũ wongerereka thĩinĩ wanyu nĩ mũgũthaha. Bitterness ĩkĩrĩte sexual immorality. Yes. We, tiga nĩ tũ ithuothe tũkĩrĩ arwaru. Tũrathiĩ na mbere kwaria rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũkamba mũthingi witũ mwega mũno. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitania na ithuĩ, tũraria ũhoro wa kũgitĩra kĩrĩkĩrĩro, because na he rwĩmbo rũinagwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tatuma roho-inĩ na mũndũ gwĩtwo pastor, rũinagwo "Your latter will be greater", ti marĩa maroka nĩ manene. The best is yet to come. No nĩ ũkũhota gũkinyĩra, nĩ ũkũhota gwĩtiria nginya kĩoneki gĩaku kĩhinge, kĩrĩkĩrĩro gĩaku ũrĩkĩrĩrie wega. Na mau nĩmo maũndũ marĩa tũrakĩarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twathoma thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere harĩa 5 mũhari wa 24. Ũngĩkorwo nĩ ũkĩhota gũthoma, ũgĩthomera. Ndikĩrwo tũgĩgĩthiaga na mbere twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook. Mũndũ ũgwĩtwo Driver Peter, nĩ ndakuona, thank you so much. Raiga, "May God help us to focus on our destiny, amen." Na ririkana no ngũkũnengeria cekeri, ciringi iria ũgwĩthurĩra harĩa thĩinĩ wa *317#. Wekĩra hau, ũgacoka ũgacagũra 70 to 1000 Kenyan shillings, ũgacoka ũgekĩra, ũgathura between box number 1 all the way to box number 5, na wathura rĩ Mbeca icio i hau thĩinĩ igũkorwo i mbeca ciaku. Star 317 hash, ũgacoka ũgagĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings, na wekĩra ũguo nĩ ũgũthura gatagatĩ ka box number 1 all the way to box number 5, na ũgakorwo wĩ mũhotani witũ. Tũgĩthiĩ na mbere, ngakĩmuona inyuothe mwĩ thĩinĩ wa mũtambo, nĩ ngũkorwo ngĩmũtambũra kahinda gatakĩrĩ kũraihu, na nĩ twerwo maũndũ marĩa ona watwĩra no ndũngĩgirĩrĩrio, no Hingĩrĩrio. ũhingĩrĩrio gũkinyanĩria kana gũkinyia kĩrĩkĩrĩro kĩega. Kĩoneki-inĩ gĩaku. No gwĩta ũhoro wa bitterness, gũkuania, na nĩ ngwĩte kĩhumo ũguo, ũhoro nĩ wa gũkuania maũndũ na marũrũ. Yes, tondũ bitterness nĩ accumulation of pains. Yes, maruo. Nĩ maruo maingĩ mokĩte me hamwe, na andũ arĩa me kĩoneki na arĩa mathiaga kũndũ, nĩ wega mũno kwĩmenyerera mũrimũ rũrũ Bitterness. Tondũ challenge ndĩbatiĩ gũke kwĩkĩre bitterness. Kwaga mbia ti gũtibatiĩ gũtũma ũtuĩke bitter, tondũ nĩ ũkagĩa, na nĩ wega mũno gũtuĩka sensitive. Gũtigatũme ũrakarĩre Ngai. Na andũ aingĩ marakaragĩra Ngai, maka compromise, wakora thĩinĩ wake nĩ oyana na maũndũ marĩa mathiĩ nja wa barabara ya wega. No hĩndĩ ĩyo areciria athiĩ nja nĩ ekuona wega rĩ, akona e comfortable maũndũ marĩa areka na mwĩrĩ, marĩa areka na ũrĩa areciria, mathugunda make, tondũ thaburi maandĩko maigaga ũũ, thimũ 4 mũhari wa 23, menyerera mũno wĩcirio waku, tondũ nĩguo ũthondekaga mũtũrĩre waku. Kĩrĩa ũrathugunda. Kĩrĩa ũrathugunda na meciria, na mũno mũno ningĩ kĩrĩa ũraria na kanua kiumaga mũthithũ-inĩ wa ngoro yaku, tondũ mũndũ aragia ngoro yake. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũtuĩka bitter, ũkoragwo nĩ wakua, nĩ wameria pain, nĩ wameria maũndũ, na wa embrace, nĩ wamatuĩkia arata. Wahĩmbĩria ruo. Na wamatua arata, tondũ nona ũbatiĩ gũkorwo wĩ na ngari na ndũrĩ, warakarĩra gatagatĩ, no yuma process-inĩ ya challenge ya gũtũma ũkagĩa, ti kũgirio ũgirĩtio ũkagĩa. You are prone to get. Wĩ hau wĩ thabarĩ-inĩ. No rĩu wagĩa na rĩrĩ, kuona kĩhingo kĩrĩa gĩoka rĩ, tarĩ ga kũgirio kagĩa. Na many people arĩa maragirio, nĩkĩo Paulo amera atĩrĩrĩ Athesalonike, ũcio mwĩtaga, ũcio mwĩtaga, Ngai ũcio wamwĩtire na ũcio mũmwĩtaga inyuĩ rĩ, nĩ agatũma maũndũ manyu makarĩka. Koguo in every situation, thĩinĩ wa maũndũ mothe tũkagerera rĩ, Ngai ũrĩa watũheire ũtungata, ũrĩa watũheire maũndũ mau tũragerera ũmũthĩ, mũtũrĩre ũyũ tũragerera ũmũthĩ, you cannot come from class 1 nginya form 4. No, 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 no. Nĩ ũkũgerera kĩnyatha-inĩ, ũgerere secondary, ũmonolaizwo, ũingatĩrwo cukuru fees, ũkore nĩ mũgomire, kũhanĩkire maũndũ mathire Covid nĩ maritũha, ũkire. ũgaikara mĩaka 2. Waikara mĩaka 2. No ti kuga ũndrop thukuru kũingatĩrwo cukuru Na ti fees. kuga ndũkarĩkia. That is it. Na mwaka ndũgacenjia. Kĩrĩa kĩna bata nĩ kĩmwe, nda ici ndaingatĩrwo cukuru fees rĩ, nĩ kĩ nga achieve? Ruo rũrũ ndagerera thaa ici rĩ, What is it? ngaganaga atĩa kĩrĩkĩrĩro kĩrĩa? Atĩrĩrĩ, he ndaingatĩrwo thukuru ta mung'ima ĩ, no o ũguo kũhana rĩ, Ngai ũrĩa watũmĩte ngambia gũthoma rĩ, ndanyita B. Koguo nĩ wega mũno kũrĩkĩrĩria na ũira mwega gũkĩra kũrĩkĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, ndandropire ngĩnyita E, tondũ kũingatwo cukuru fees rĩ, ndũnahingwo gũthoma na kuona maandĩko mabuku. Koguo no ũthome wĩ mũciĩ, cukuru fees ĩgethagwo, no ndũngĩingatwo cukuru ũcoke ũtuĩke wĩ mũciĩ rĩ, rĩu wathiĩ kũhũra biacara kwendia nyanya, rĩu nĩ wate kĩoneki. Na ndũgĩthiĩ gwetha cukuru fees wĩcirie nĩ ũka achieve. Nĩ ũgetha cukuru fees wone ngiri twendi icio gwetha gwetha na kwendia thoko we wĩ mũrutwo ũkĩhang'ĩre, no wacoka cukuru rĩ, harĩa watigĩire nĩho ũkambia, hau nĩ ũka drop. So regardless ya mathĩna na challenges, no nginya tũthingate kĩoneki na Pursue. kĩrĩkĩrĩro kĩega. True. Gũtiramakania kana wa divertwo mwena ũyũ, harĩa hothe diversion yathiĩ, no nginya tũkaimĩra, tũrore harĩa. Guoka rũthingo ona rũritũ, ndũngĩtirĩka na kara una maru, ndũngĩremwo nĩ kũrũgama mbere ya kĩrĩndĩ, ũremwo nĩ gũturia maru mbere ya Ngai. Ndũngĩremwo nĩ kũrũgama mbere ya andũ, ũremwo nĩ gũturia maru mbere ya Ngai. Ũngĩona andũ matirakũigua ũrũgamĩte cenirĩ, rĩu meherere, turia maru mbere ya Ngai. Ngai ũturĩtie maru nĩ agũkuona. Ngai ndarũgamagĩrwo, Ngai nĩaturagĩrio maru, tondũ nĩwe wĩragwo, nĩwe wanjĩtĩire ũndũ ũyũ, nĩwe wanjĩrire ũndũ ũyũ. Musa, gĩtũmi gĩatũmaga gĩatũmire mahĩtanie na Mwathani nĩ diversion. Erwo arĩrie ihiga, agũtha, tondũ nĩamenyete kũgũtha. Gwathĩka na kuona Musa kidogo. Ĩĩ, Musa makĩhĩtania. nĩ aremetwo nĩ gũ follow instruction to ta ithuĩ ũrĩa wĩragwo. Wagera ũgerere gaka, ũkona ĩno nĩyo Ĩno isia. Ĩno nĩ hũthũ. Thĩinĩ wa wĩra wa Ngai rĩ, na thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ wa kĩoneki, ndũrĩ shortcut. Oh. Ndũngĩgĩa shortcut, no wethe njĩra cia kumĩra, wethe piũ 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 piũ, wĩcirie nĩ wona. Ke ngũcokie rĩrĩ harĩa waiga ndũngĩ rũgama mbere ya something, tacokera. Ũngĩremwo nĩ kũrũgama mbere ya andũ, wone matirakuona, turia maru mbere ya Ngai, nĩ megũkuona. Ngai nĩ egũtũma makuone ũturĩtie. Na kĩoneki gĩkĩ nĩwe Ngai wakũheire, koguo coka kũrĩ we. Ũrĩa wagwĩtire, coka harĩ we. So yandirikania ihiko-inĩ na tonagĩa na atarani ha magoka makaiga angĩkorwo kĩhingo kĩanyu, of course, kĩrĩa mwĩ mĩtaratara ĩrĩa ya ũngai, coka maru-inĩ were Ngai, mũtumia ũyũ nĩwe waheire, mũthuri ũyũ nĩwe waheire, Mwathani. Ĩ, tondũ gũtirĩ ũtonga, maandĩko moigaga gũtirĩ ũtonga ũheanagwo gũkũ thĩ ũkona na mũndũ ũtaimĩte kwĩ Ngai. Gũtirĩ ũtonga ũkona, tiga ũtonga ũrĩa wecaragĩrio nĩ andũ na njĩra cia gũkũ ũrĩa cia thĩ. Werere. Gũtirĩ ũtonga wĩ gũkũ thĩ na mũndũ ũtaheanĩirwo kwa Ngai, na angĩkorwo ndũheanĩirwo kwa Ngai, nĩ seasonal, nĩ ũgathira. Nĩ ũgũthira. Na angĩkorwo ndũgũthira, nĩ ũgũtuĩka thoni, nĩ ũgũtuĩka wĩ mũigua he mũndũ ũcio. Mĩaka nĩ gũtũra ahianaga naguo, akageria ena millions of money, no ndara make, ndarakinya kũrĩa abatiĩ gũthiĩ. Nĩ ndwari, nĩ pressure, nĩ ndũ, no ũtonga ũrĩa wothe wĩnaga na mũndũ gũkũ thĩ ũheanagwo nĩ Ngai, na Ngai ũcio ũheanĩte, nĩ twacoka maandĩko-inĩ ma kĩambĩrĩria thimu itũ, Ngai ũcio wamwĩtire nĩ agatũma cioneki cianyu ciĩrĩgĩrĩro ikahinga. Andũ rĩ, kĩrĩa tũmaga wona makĩremwo rĩ, na tũkĩremwo rĩ, twĩturanĩre ithuothe rĩ, tũremagwo nĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ twaregire gũtua cioneki na ciĩrĩgĩrĩro na irĩkĩrĩro citũ tarĩ prayer item. Oh. Tũtihoyagĩra destiny tarĩ prayer item. Oh. Tũhoyagĩra ũmũthĩ. He andũ matũraga kiugo gĩa atĩrĩrĩ, he mũgate wa kũigana o mũthenya, daily bread. Nĩ mandĩko ibuku rĩa Psalm 68 verse 19 yugaga atĩrĩrĩ, Ngai nake mwene hinya wothe o mũthenya o mũthenya nĩ aiganagia o mũthenya na ũtugi waguo. Every day with its grace. Ũndũ wa mbere Ngai ekaga rũcinĩ gwake, akuaga mĩrigo yaku. Thaburi 68 verse 19. Agacoka nĩwe ũrũndaga, aihũragia mũthenya ũcio na benefits. Ũmũthĩ twĩ Mawega Thursday. ma mũthenya ũcio nĩ maharĩirio. Rĩu thaa ĩgĩkia thaa 6 tũtanokĩra ithuĩ Nĩguo twĩ toro. nĩkorwo tũharĩte mawega ma mũthenya ũcio. Benefit nĩkĩo onaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa maikagia tenda rĩ, matikagia thaa 3 cia rũcinĩ. Maikagia thaa Maikirie thaa 9 ngathĩti ikĩũrũrio cia rũcinĩ. Rũcinĩ ũkona mũndũ erunda harĩa balcony akĩnyua kahũa na ngathĩti, aigĩrĩre Daily Nation mũrũrongo, oka enayo nĩ tenda araikia rũcinĩ. Thinacara kĩhingũrwo mabengi na makambuni, tenda yake ĩ kũu. Ĩ thĩiniĩ. No we ũkĩre wĩkĩre tai na thuti na wea Range Rover thaa 3 ũthiĩ ũgethe tenda, nĩcioirwo tene. Ũkũbanga metha. Benefit nĩ igayanirwo, tondũ nĩ kũrĩ andũ moĩ gũthara benefit of the day. Na gũtirĩ mũndũ mũũru thĩ ĩno ta mũndũ gokĩra kĩroko na losses of the day. How do we, tũgũthara atĩa, tũgũtake advantage atĩa ya mawega mau? Tũkwĩharĩria atĩa? Tondũ it's not ndikorwo nĩ ũndũ wa kawaida, tondũ twaugire maũndũ mangĩ mationekaga, but ũkwĩharĩria atĩa gũthara mawega ma mũthenya ũcio, na what attitude waguo nĩ gũkua, attitude ihana atĩa during the day? Kĩndũ kĩa mbere nĩ gĩkĩ: ũmenye we mũkũmbi akũmbĩte na gĩtũmi gĩake. Koguo wokĩra rũcinĩ getha ũrĩe benefit ciake. Ũgĩtuĩka benefit, toguo ndona ũkĩingĩra mũrango-inĩ ũyũ wahihinya kĩara, njĩra pastor reke hingũre. Niĩ ona ingĩtindia kĩara hau no nyitirwo, nĩkĩo ũreka gũkũ trespassing. Ndũngĩingĩra. Ndingĩingĩra. Ũkamenya atĩrĩrĩ, what are my password cia kũingĩra kwĩ Ngai? Christ. Oh, wow. Jeremia 33 verse 3, njĩtai na nĩngwĩtĩka. Nĩngwĩtĩka. Matthew 21, hingaringai nĩngũhingũra. Nĩmũkũhingũrĩrwo. Ĩyo nĩyo tu. Mathai. Na mũkuona. Ithuĩ tũtiramatha, na no mũhoe tũrenda kuona. Mũkũheo. Ũrenda gũkĩra rũcinĩ, woe thimũ wandĩkĩre mũndũ, njikĩria 10,000 ndĩ mũkwamu, na nĩ 1:00 ya kĩroko, niĩ ndingĩona na 10 korwo twĩ thinacara ya hwainĩ njate ndatinda ngĩhang'a. Oh, yeah. Ndaga ũndũ ũngĩ, ndona 5,000 ngwendaga 10, he 5. Ngai nĩ onaga kĩo, commitment. The Bible says in Second Chronicles chapter 16 verse 9, marĩkũ maya nĩ maingĩ, Second Chronicles, maũndũ matukũ ma tene wa kerĩ 13 mũhari wa 9, ritho rĩa Ngai rĩceraga thĩ yothe Rĩceraga. rĩgĩcaria Caria mũndũ ũrĩa mũndũ ũrĩa- mwĩhokeku na wĩhokete Ngai, no ti rĩmuone, rĩmũhe hinya, hinya wake, so that I may strengthen them. Hau kenda ugaga ũũ tondũ nĩ weka ũndũ wa ũrimũ mũno gũthiĩ gwetha ũmatho kũrĩ andũ. Ngai no ũteithio waku. Rĩu kuma haha ũkũrũa mbara o mũthenya na ũrĩa ũngĩ, mbara after mbara, battle after battle. Tondũ wa kĩ? Ũkĩrire kĩroko watiga kũmathia Ngai, watiga password ya Ngai atĩ mathai nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo, njĩtai nĩ ngũmwĩtĩka. Warigwo, wacoka warigwo kĩndũ kĩa mbere, wari kĩa kerĩ, warigwo nũ wakũheire kĩu ũrutagĩra wĩra. Ũngĩmenya mũthuri waku nĩwakũigire biacara, ũrĩtinda ũkĩmwĩtia stoko. Ingĩmenya Reverend Mwangi Zakayo, baba wakwa wa kĩroho, njuge atĩ nĩwe waneire ũtungata ting'ang'a, ndindage ngĩringaringa gwake mũrango, ona nĩekũnoga, njĩra nawe ndũkimaraga. No korwo ndamenya nĩ commissionire tondũ nĩ mũhe mandate na agatĩĩka kũnyamũra na kũndua, njoke ngakoragwo nĩ baba wa gũtĩĩa, no kũrĩ Ngai ũrĩa waheire ũtungata, tondũ kĩrĩa onire thĩinĩ wakwa, Reverend Mwangi Zakayo rĩ, kĩaĩkĩrĩtwo nĩ Ngai. Koguo ingĩũkĩra rĩ, Samueli ũkĩretwo rĩ, athiaga kwa Eli, no Eli tuwe warĩ mũmwĩti. Nginya mũico wathiĩ akĩmwĩra, Ai. Wetwo rita rĩngĩ rĩ, uga ndĩ haha mwathani. Eli akĩaga kuoya glory tondũ ndangĩateithirie Samueli. Ona angĩamwĩrire nĩ ũramwĩta. Kĩheo kĩrĩa gĩtũmĩte ndikwenda kũhunjia ũhoro ũcio, ndĩhunjia hĩndĩ ĩngĩ. Samueli ndaciarĩtwo coincidentally. Hana ndathiĩte kuma mwana ihinda rĩothe tũhũ, aimĩtwo nĩgetha agaciara mwana ũka replace Eli. Angĩkorwo ndirahĩtia, kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga Ngai nĩwe wahingĩte nda ya nda Hana ya Hana, koguo there was a purpose, there's a reason as to why. Na kwarĩ due time ĩgakinya Eli akũre. Samueli angĩaciarĩtwo tene rĩ, ndangĩahotire kũmanage ona vi ndangĩoire mandate. So etwo rĩ, athiaga kwa Eli, but unfortunately tiwe wetanaga. Hĩndĩ ĩrĩa tũtũraga bũrũri ũyũ mũhuro ũyũ wa riũa rĩ, nĩ tũiguaga mĩgambo mĩgambo ĩngĩ ĩtiganĩte. Kana tũgetana kũrĩa gũtarĩ kuo. Koguo ngũcokeria kĩũria atĩrĩrĩ, ũngĩmenya nĩ ũkũhota kũ make hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra we kũmenya nũ wanjĩtire, nĩkĩ ihu rĩrĩ rĩombĩirwo kũ. Daudi igaga atĩrĩrĩ, nĩgetha ahere mehia, Thaburi 51, Ngai ndaciarirwo nĩ mami waganu-inĩ, nda ya kwa mami ohire e waganu-inĩ. Gũkĩhumo kĩa Daudi nĩgetha ahũre waganu na ũmaraya mũingĩ rĩ, ndwarĩ kĩndũ kĩngĩ. Nyina amũciarĩte e waganu-inĩ. Psalms 51. Ĩyo, njũĩ ĩrĩa ya a broken and contrite heart, no ĩyo ya waganu ĩke. Thoma Thaburi 51. Very interesting, tondũ nĩ rageria kuonia maũndũ ma generation na anyway cigana. Tambĩria hau hau mũhari tũkinye wĩho. Ya mbere, okay, atĩ njiguĩra tha Ngai, nĩ ũndũ nĩ ũnyendete, tharia mehia makwa nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũingĩ, thambia mahĩtia makwa mothe na ũtherie mehia makwa, nĩ gũkorwo nĩ njũĩ mahĩtia makwa na gũtirĩ hĩndĩ itaririkanaga mehia makwa. No we wiki tu, nowe wiki tu Njĩhĩirie. Njĩhĩirie hatarĩ ũngĩ na ngeka ũndũ mũũru maitho-inĩ maku, koguo we ũrĩ na kĩhoto gĩa kũnjirithia na ndũrĩ na mahĩtia ũngĩ ũkĩ ũkĩnduĩra cira. Na ndũrĩ na mahĩtia ũkĩnduĩra cira. Ti itherũ niĩ ndaciarĩirwo ndĩ ona mahĩtia, ona maitũ akĩoha nda yakwa niĩ ndarĩ ona mehia. Thank you. Kĩhumo kĩa waganu wa David ndwarĩ thĩinĩ wake. Maitũ akĩoha nda arĩ na rĩu Daudi arĩ na mahĩtia tondũ ndakĩũĩ yarĩ mbegũ ya ithe na itumbĩ rĩa nyina, koguo nyina were conceived in sin. Good. A conceivedwo mehi. Ũguo nĩ kiuga nyina wa Daudi ndarĩ mũtumia mũhonoku wega. Ũkuo. Rĩu nake David rĩ, Ũkuo. akĩambia akĩmenya atĩrĩrĩ, thĩna wakwa ndoimire handũ hangĩ. The same thing with Jabez. Jabez akĩmenya harĩa ndaciarĩirwo ingĩaga rectify birth cord. Rĩu nĩguo tũkahunjia Sunday service kanitha gwitũ. Sunday to be a breaking cord Sunday service. Cord nĩ Kũrenga ciĩtagwo ikonyo. Tũgathambia kũnyitana- ikonyo cia andũ Sunday na tũkaruta ũhoro wa kũthambia ikonyo na gũtinangia ciothe cia mbarĩ, tondũ Jabez rĩ, ndarĩ hĩndĩ angĩahotire gũ pursue destiny na kĩoneki angĩkorwo ndethambire rĩtwa rĩrĩa nyina amũtuĩte na akĩra Ngai ndathima okorwo ndathima na hau kĩrehe andũ andĩkĩte atĩrĩrĩ, na ũreke ũtanga wakwa ũreke kĩrathimo gĩakwa rĩ, ndikanae kuma nja-inĩ ciaku, tondũ nĩ oĩ Once you kwarĩ step ũhũthũ out, na kwarĩ ũhũthũ kũringana na mũciarĩre wa nyina rĩ, kwarĩ ũhũthũ aime nja agĩe indo nja ya ũhoro tondũ wa bitterness ya nyina. Nyina amũtuĩte thĩna. Ĩrĩa mũtuĩte thĩna. Bitterness sometimes, unlike rĩu acio nĩ andũ erĩ, no mũndũ ũngĩ ũgĩkire contrary nĩ Samson. Aciarwo na kĩoneki na mũgambo, mwana ũyũ kuoha nda, ndũkananyue njohi kana kĩndũ nĩahetwo kĩrũrũ. Mawatho very strict. No nyina agĩathĩka na agĩtiga nginya agĩkũhĩrĩra Samson ndageke maũndũ. Kĩoneki kĩa Samson kĩarĩ atĩrĩrĩ, nĩ agatuĩka mũrũĩri mbara wa wa Isiraeli. Isiraeli. No nake Samson thĩinĩ wa thabarĩ yake akĩona ciero na akĩona hiki, agĩthũkia destiny, agĩcompromise njĩra-inĩ. Ririkania rĩrĩ, it's okay. Rwĩmbo nĩ wainire atĩrĩ, baba ndũkareke ninwo nĩ njohi na ikĩnĩwe. Nĩ tondũ Samson rĩ, athiĩ wega mũno. Mũndũ ũngĩ oire rũthĩa rwa bunda anini Afilisti. Ahurunje andũ naruo. No the same man ciero-inĩ cia just a single lady, Mũtumia. Akĩenjwo njuĩrĩ o itherũ-inĩ itherũ-inĩ, akĩonaga atĩrĩrĩ, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, mahĩtia marĩa manene mũndũ itangĩenda mũndũ ageka. Samson, maandĩko moigaga eĩraga egũkĩra einainie ta kawaida athiĩ akaroe mbara. Little did the man knew atĩ hinya ũrĩa arĩ naguo warĩ mwenje. Nĩ amenyerete, eciragia nĩ kawaida. Na andũ arĩa aingĩ matĩrĩte kĩoneki-inĩ nĩ mamenyerire waheo kamũgambo kamwe nĩ Ngai ũhonie kansa You nĩ get ũguo used. ndũgaka ũndũ ũngĩ. Na ndũgũpasu kũiga hinya mo ũcio. Ningĩ Paul oigaga atĩrĩrĩ, marĩa njĩkĩte rĩ, I care not, marĩa njĩkĩte rĩ, I boast not, no mbere yakwa gwĩ kĩndũ Kristo aigĩte, nĩkĩo nditikaga, nĩkĩo ng'ang'anaga, nĩ ng'ang'anaga mũno Mũthenya. ngakinyĩra. Na nĩkĩo ndakwĩra, Ngai ũrĩa watwĩtire ena kĩrĩkĩrĩro gitũ. Na ĩkorwo tũkũgitĩra kĩrĩkĩrĩro ta Joseph. Joseph erire mũndũ wĩtirwo, mũndũ wetirwo mũtumia wa Potifaru, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũguo ũranjĩra nĩ wega, no ingĩgĩka ũguo nĩkĩ njĩhie Ngai wakwa? Waganu ũrĩa ũngĩekirwo nĩ Joseph ndũngĩatuĩkire anything o tiga tu kuoha thabarĩ ya mũndũ wetirwo Joseph. Na kĩrĩa tũmire Joseph agakinya gũtuĩka prime minister, tondũ he matĩna maingĩ arũgire. Amenyire mũhiki ũyũ nĩ ekũnina. Tamboke tũkwame haha tondũ tũrarĩria andũ nĩ ndakwaria maũndũ me ground. There's some similarity na maroka na nĩ njũĩ one Samson, it's sorry to say, it's a woman. Joseph nĩ amemwo, nĩ acemwo nĩ Na Nĩ dada. Ndikwenda kuga mũdada tondũ na ithuĩ atumia no twĩkoraga mwena ũrĩa ũngĩ tũkĩgerio nĩ arũme. But generally, love, you need to make sure atĩ mũndũ ũrĩa ũrarehe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku atuĩke mũndũ wa thiritũ, tondũ rĩrĩa mũndũ akĩendana na mũndũ no they become more than a usual friend. We need to be careful tondũ wendo no ũkũige thĩ. Kengwĩre. The other gender no ĩkũige thĩ, kenjuge ũguo. Kengwĩre maũndũ matatũ Ngai akororaga namo agũtue kĩndũ. Kĩndũ kĩa mbere, how you deal, ũrĩa ũndiraga na kĩndũ gĩtagwo opposite Opposite sex. Sex. Ũrĩa ingĩndiru nawe, ũrĩa ũngĩndiru naniĩ, ĩyo nĩ kĩu nĩ kĩgeranio ũngĩhetũka kana ũgwe. No nemwo nĩ gũthiĩ harĩa ndĩrathiĩ nĩ kũremwo nĩ kũ treat na kũ maintain integrity, character na discipline. Mũtugo kũrĩ ũrĩa gender ĩyo ĩngĩ. wagĩrĩire. Kũrĩ gender ĩyo ĩngĩ no makorwo marĩ ega tondũ mena mbia, ningĩ nĩ athaka na nĩ wothi to wĩ mũndũ, no ũrĩa watiritwo nĩo, response yao kũrĩ o, tondũ ndĩ mũtungatĩri agĩũka na mamirioni ma mbia arute mĩcunjĩ ciake, arehe kĩna, ingĩcoka ritani yakwa nĩ gĩtanda, tondũ he maũndũ merĩ gũkwĩra mũndũ wa Ngai, two altars, magongona merĩ, igongona igĩrĩ ciige gũkwĩria kana cikũnine. Kĩa mbere nĩ kĩa Ngai, kĩgongona kĩa mathabahu, kĩo kanitha wa Ngai, waka kĩgongona harĩa mbere Harĩa- kĩa igũrũ kĩa igũrũ, yes. Na ĩgathondekwo wega, kaigwo nginya indo thaka. Kĩu gĩkĩ nĩ gĩa gĩtanda. Hiyo inaweza kumaliza. Gĩtanda nĩ Bed kĩgongona altar. Nĩ kĩgongona kĩũru kĩu, nĩ kĩgongona nĩ tũrĩa hĩndĩ ĩmwe ũhoro wakĩo, Na tondũ tondũ nakĩo no kũhambwo kĩhambagwo. Of course, nĩ ũkĩrenda. Intercourse ya kĩgongona igũrũ rĩ, ĩkũheaga blessings. Ũngĩoka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũnyitwo moko nĩ mũthĩnjĩri akwarĩrie ciugo, nĩ ihingaga. Ũngĩthiĩ gĩtanda-inĩ nyume na kara yakwa ndute thiĩ ũtungata-inĩ wa gĩtanda, intercourse ĩrĩa ngũhĩka na mũtumia ũcio yahe curse kana ya defilement. Koguo kĩgongona kĩu every bed ya sex na mũndũ ũtarĩ relevant nawe nĩ bed of losing. Na ti mũtumia waku kana mũthuri wa best Kanĩtie yes, nĩ koguo kairĩtu woya na kũrĩa. Ũhuru, we nĩ kũrũra. Wekĩra stain nguo yaku, wekĩra stain nguo yaku ya stain nguo yaku ya biacara. Na nĩ kũrĩ maũndũ maninaga mũndũ, ũmwe wamo nĩ sex intercourse. Immorality nĩ tũmaga mũndũ atũre e dull, atũre favor ndarĩ, e valueless, tondũ ĩyo nĩ one of the area ĩmburĩkaga magũrũ maku gũthiĩ na mbere. One, ĩtuĩkaga ũtuĩke mũndũ ũdibotaga gũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ, ũgacoka ũgatuĩka guilty, kaigua thĩinĩ wakwa nĩ ndehia mũno, ndingĩhota kũhoya. Season ũtarahoya rĩ, ngoma agoka na accusations, akauga mũndũ wa Ngai wĩ mwega, no he kaũndũ kamwe gakamba ũtwĩre nĩkĩ wekire. Haya, nyitĩrĩra maũndũ mau mangĩ merĩ nĩgetha twambe twĩkĩrie tũrehe bills nĩ tũgũcokereria. Tũraria ũhoro wa kũgitĩra kĩrĩkĩrĩro gĩaku, tondũ o mũndũ wothe, kũringana na kiugo kĩrĩa tũthomire tũkĩanjĩrĩria, 1 Thessalonians 5:24, Ngai nĩonete harĩa, tondũ we onaga kĩrigĩrĩrio kana kũrĩkĩrĩria kuma harĩa mwambĩrĩrio, koguo nĩ ũgũkinyanĩria harĩa Ngai angĩenda ũkinye. Ona kwagĩa na iremithia rĩ cia gũkũhingĩrĩria, nĩ ũkũhota gũci overcome. Tũgũcokeria tũthiĩ na mbere na ndereti, na ririkana ũngĩcokagĩrĩria nĩ gũkorwo na kanya ga kũnengeria mũhotani witũ cekeri thĩinĩ wa *317#, ũgacoka ũgekĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000, na ũgacoka ũgacagũra gatagatĩ ga gathandũkũ namba 1 nginya namba 5, ũgacoka ũgakorwo wĩ mũhotani wa mbeca icio i hau thĩiniĩ. The beauty is no ũkore nginya ciringi 500,000. Twambe tũikĩrie tũcokererie na ndereti itũ kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ndũkae gũthiĩ haraya, ke twambe tũgĩre nditi.